Nishesheni ya Inoro TV. Shihadito wega da ikomi na mayane Matemo ma Inoro TV ritoria kwa nwe Rose wago itokia biriani ate kiama kia Wiper nikireganite na deto ya toguri amwe a Mombasa makoreto magitabia makiuga ni maheto tigiti wa imwe kwa imwe atoguria ya maugete kuona iturwa cia o senator na cia o governor ire na makiria ma aroireri wa muroireri umwe no ginya githurano cia wa murani ciekwo niwo gutwithania no ugukorwa kirindukia tigiti a federa iyo gutire mundu ona umwe onetwa tigiti wa imwe kwa imwe tauria Alibogo muroreri wa gitiro kia ugavana akoretwa kiuga. Tunamshukuru mheshimiwa Kalonzo because siku hiyo hiyo aliandika katika Twitter account yake kunipa pongezi kama mwakilishi na mgombeaji wa kiti cha ugavana kwa chama cha Wiper katika gatuzi la Mombasa. Vile inavyofanyika Kitui ndio vile inavyofanyika Mombasa. Mombasa tunatuka aspirant na mazungumzo still bado yanaendelea. Kwa hivyo mtu akijipiga kifua yeye ndio governor anadanganya wananchi. Msimamo wa chama bado tuna aspirant wawili ndani ya Mombasa County. Na kembubuge wa Naivasha Jane Kiharan we ukurirukia tigiti wa kiama kia UDA kihita itano-ini gia gutirwa kia ubuge gicigo-ini kia Naivasha ithurano-ini ciukite ondutha wa kamiti ya gutwithania ngucanio ciigie ithurano cia wamũrani kiama-ini kia UDA ukinyaniria ati niwe wahotire ithurano ici na oho akanengerwo certificate ino itunyukithitio uria wari mubuge wa tene John Kihage uria gutwikite ni ageretie gukungia wara utari-ini wa kura. No ni kwari no kora muingi muno tondu ni tuyo na kuri kundu kura ciongereirwo nigetha itarwo na riu ni njui kuri andu mahurire kura matari register-ini na ni menyete kuri station yaumirire 97% igatuika ciothe ni cia John lakini Ngai ni mwega na Ngai ndangikurira nguru ni ndimuhoete na ni ndukiire andu a Naivasha wira riu koguo riria tangathirwo kuria na gitangathwo ndiariho tondu ndonete kuri mathanduku mateirwo na kou aria ke magioka tuku magioka mari mahingure riu ngiuga haha atire na oma wiho atinda waragania nie kiuma na ngithie ngiandika marua na ngithie ngifile petition ya nituragicirire na twacira ndirahotire na nihetwo certificate ya UDA na yakega kanjo iria herirwo. Beshiria itumagwo ni a Kenya aria maikaraga mabũrũri-inĩ ma nanja kugerera bengi ya Equity ni ciongererekete na ciringi bilioni 400 ihinda-inĩ rĩa mwaka umwe makiria ma bilioni 343 nicio itumitwo bũrũri-inĩ kuma nja kuhetũkira bengi ya Equity na kuhotithia bengi no kugia na faida ya bilioni 1.6. Mũrũgamĩrĩri munene wa bengi ya Equity James Mwangi augete nyongerera ino ni yumanite na ngwatanĩro njega ya bengi ino na kambuni ingĩ cia motungata ma ũtũmi wa mbeca kũhetũkĩra thimũ na nenda cia ũkinyanĩria. Ripoti ingĩ nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩambĩrĩirie mĩhang'o ya kũheana tigiti cia kĩama kũrĩ ateti matiganĩte arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mĩhang'o ĩno yambĩrĩirio thutha wa ateti arĩa maranyotera tigiti na kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ino gũtabania gĩikaro kĩa hamwe wabici-inĩ ya NGCDF mwena wa Kĩrũgũya kũrĩa maiguithanĩirie gũtiganĩra ateti amwe mĩeke ya kũrũgama. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico nĩwe ũtongoretie mũcemanio wa kuiguithania ahũranĩri a iturwa ngũrani. Yako huyo mtu ambaye amepatiwa certificate unga yeye mkono tuhamwano ito na tukona atĩrĩrĩ tondũ tuendete twakwa Jubilee lazima tutoe viongozi wale watamenyana na mbwage wale wengine. Andũ a Kirinyaga ni muendete uyu kwa ni muendete ri ndamuthitha ndamuoga mwende kiama kianyu kia Jubilee.
Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku hau niho tũgwĩkĩra gaturumo kwa ihinda rĩrĩ tucemania na ciahanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ njĩtagwo Windrose Wangui.